mema na mabaya. Alipoenda Rift Valley, watu wa Rift Valley wakiongozwa na rais wa sasa, wote walimkaribisha kama mtoto wao baada ya kutumikia Kenya. Sisi wa Kikuyu tunaelezewa ya kwamba Kenyatta akija tumchome na tumpige. Kwani tumekuwa watu takataka kutoka wapi? Munaambiwa kijana yenu mumalize na munachukua buduki, munachukua matuzi. Hebu nimuelezee. Sisi atejalia Gikuyu. Jalia Gikuyu. Dauga atiriri. Hĩndĩ ĩrĩa Moi aritaire rĩ, na nĩ Moi ekĩte mega na moru rĩ, na nĩ tũmoĩ rĩ, Kalenjin yothe rĩ, na nĩ arata aitũ rĩ, mamwamũkĩrire mũciĩ makiuga nĩ mwana wao. Mamũtwaragĩra Mursik, ĩtiguo, magatwara thenge na makamũrugĩra thubu tondũ nĩ wao. Twauga nĩ ahĩtĩtie matwĩraga aca. No ithuĩ rĩu magatwĩra ũrĩa warĩ witũ president ainũka mũciĩ tũmũtuĩre mata, tũmũmene na tũmũnyarire. Kaĩ Gĩkũyũ mwakĩgire? Kaĩ mwakĩgire? Na ũrĩa ũramũritia Ngai nĩ Gachagua. Okĩte gatwara kwa gacaitani biũ atĩ tũmene andũ aitũ. Ndamwĩra kĩndũ kĩmwe, gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, no ithuĩ na niĩ ndĩ wa iria, niĩ njũĩ Kenyatta nĩ mwana witũ. Njũĩ Kenyatta nĩ mwana wao. Akorwo nĩ ahĩtĩtie, sawa sawa, ithuĩ nĩ tũkũmuohera. No gũtingĩtuĩka twamwĩkĩra mabĩngũ ũrĩa Kĩmathi ekagĩrwo mabĩngũ, ũrĩa Kenyatta ũcio ũngĩ ekagĩrwo mabĩngũ. Na niĩ nĩkĩo ndegeire mwena ũyũ biũ, nĩ kuona andũ aitũ makĩũra, mũkarĩra kĩoro andũ aitũ. Nikimalizia, haha tũranyitana tunaandamwa. Ta rĩu manyitĩrĩra na haha thutha, na hĩndĩ mambĩrĩirie kũriũkia, ndio sababu wanaanza kuvuhua na kuleta mambo ya EACC kwangu. Mimi naongea ukweli. Wanaanza kusema ati kuna kampuni ilifanya kazi 2013 ati na mimi ni mhusika. Hiyo kampuni mimi sina share, sina chochote.